kiu nikio giatumire atumbe niga tukamugocaga ona tukamugocithagia maithe ma mahui ma miaraho tuguthie mbere yake tumwire thengio niguo twemwe kiungi niga tukema mbere yake nigetha tumukumie reke tugoce Ngai ni wega hawa muthingu ni tondu wi muthingu na wi mwega na wi mutugi ni tondu mwathani ni tugite na muoyo ona mwathani waturie no gatumenyerera matuku maria mothe mathirite ugatuhe irio cia kuria ugatuhe rĩera rĩega ugatuhonia ngoro citu na meciria maitu ona itura ria mwathani turaikara ni tuhete thayu ona bururi mwathani uheanite thayu ona mabũrũri maingĩ andũ arĩa kũrĩa maraikara mwathani ni uheanite thayu twina ngatho tu mbere yaku Ngai wikite maundu macio ni tondu we wi mwega na wi mutugi na tha ciaku mwathani cikorwo cia tene na tene na ningĩ cikorwo njeru o rũcinĩ Ngai ti tondu wa mwathani ni tondu wa ciĩko citu kana ũrĩa twagĩrĩire maitho-inĩ maku no ni tondu tu wa wega waku ni twacokia ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana mĩaraho-inĩ ya ũmũthĩ ni tũrahoya mwathani gũkorwo ho gwaku ũgĩkorwo hamwe na ithuĩ na gũtwara hamwe na ithuĩ ũngĩthiĩ na mbere na gũtũtheria na thakame ya Jesu ĩyo mwathani ĩitĩirwo rĩmwe na rĩa kũigana nĩgetha mwathani tũkorwo tũiguaine nawe ona tũkorwo tũtheretio tũkahuana ũrĩa mwathani ũngĩenda tũhuane nĩgetha mwathani tũgĩũka mbere yaku mwathani tũgatiga kuoneka twĩ njaga Ngai ni wega ni tondu wa nguo ya ũhonokio ni tondu mwathani ũtũheaga bũrĩ ni tondu wa gwĩtĩkia ni wega ni tondu mwathani wa igongona rĩrĩa mwathani warutĩre mwena rĩa kũigana ya hau mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene nĩ thengio tondu wa andũ aya ona arĩa mwathani makoretwo magĩtũthikĩrĩria ona magĩtũmĩrĩra mĩtambo-inĩ Ngai ũroririkana ũmwe wao o harĩa mwathani mũndũ arĩ Ngai agĩgũkaĩra ũrona mabataro mothe mao ona tuĩka mwathani wa kũmokĩra ona kũmahingĩria mahoya mao ni tondu ithe witũ na wĩ Ngai witũ ningĩ wĩ mũrata witũ wa hakuhĩ mahinda ma mwathani tũroka kwambĩrĩria gũkũinĩra ona gũkũhoya ona kiu yaku Ngai rekereria roho waku mwathani atũteithie ona mwathani hingũre matũ maitũ ma ngoro nĩgetha tũigue na tũmenye maũndũ marĩa twĩgĩire o ũmwe witũ nĩgetha mwathani maũndũ ma mothe tũngĩka mangĩgocithia rĩĩtwa rĩaku nĩgetha mwathani wĩgwatĩre ngumo na ũgocithia twĩgwatĩre kĩrathimo na nĩ ũndũ wa Yesu Kristo tũhoya na tũcokie ngatho amen nĩ tũkũina rwĩmbo rwa atũmwo namba 29 tucoke okay reke tabatine rwa kiroho mwathani rogocwo 458 aturugame na igũrũ rwĩmbo rũrũ nĩ ndĩrwendete mũno na nĩ rũraya na nĩ rũkorwo rwĩ rũritũ mũno mũndũ akĩrwĩciria na nĩ tondu nĩ mũndũ eyũragia kĩũria na agecokeria akerora ũguo na gĩcicio ũkerora na ciugo ici cia rwĩmbo rũrũ no ũgecokeria nĩgetha ũmenye ũrĩa mwatwarana na Ngai Bwana asifiwe kũrendeka ihoya rĩerũ tungata mwerũ Ngai eyohani na arĩa agima arĩa Ngai amatarĩ aithũki nĩtugwanine nyũmba-inĩ yake nyũmba ya Ngai yakirwe kĩrĩka yothe ndarĩ gatugĩ atigĩire mũndũ ũracema na nĩ ũroneka abonoke ũcoke ũgatege Ngai nĩ ũguo mũtui Ngai nĩ Ngai egũtũra ũguo ũcio mũthingu wa kwĩhokeka mahinda mothe ndarĩ na ũcuke ona ndarĩaga na ndakagagia egũtũra ũguo no haleluya ikaragai muoyo atĩ gĩkeno nĩ kĩanyu ona makĩario marĩa marario kana magĩkwo marĩa mareka kana gũtũrwo kana gũkuo icio itigiria mwendi muoyo kuhĩrĩria racũria maitho ona akamenya gĩtũmi kĩone aigua akamenya gĩtũmi kĩu eka akamenya gĩtũmi gĩake gwĩthaia kwage gũkirĩrĩria ũkirĩrĩria itĩĩo cia thĩ cia ciana cia Ngai na ũndũ mothe maikiona thutha kĩmũndũ gĩothe kĩrangĩrĩria Ngai ehokerwo kanitha wake arũgamie aira ang'ani aya nyundĩire maitho thiĩi ũmũrathiĩ mwathani arogocwo mũkinye
mukinye mahu ucio muhuine ang'ania ya tinye nyuneire maitho giyaga guthie uguo mwehira nginya mukinye muhuine ucio mukiugaga ituria ndini na mwaria ndeto cia wendo yendane muno ekirane mugi winyihanyihie makiria muyo wihokeku akiwaria noguo wothe ekiruna aperu erute ekanie mitugo mwathani rogocwo nĩ rwega mwathani rogocwo nĩ ta marebeta na nĩ njui nĩ cigũciaragĩria o mũndũ na Ngai arotũteithia nĩ kũmenya atĩ Ngai akĩrĩ nyũmba yake na ĩkĩrĩka yothe. Nĩ tũkũina rwĩmbo namba 29 he maguta tawa-inĩ njakanage. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndaoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũkĩe, ndinaiho sana, hosana mũthamaki wa thamaki, ndinaiho sana, hosana mũthamaki, ndĩ mũtharaba-inĩ ũhenje, ndĩ mũtharaba-inĩ ndaoya, ndĩ mũtharaba-inĩ ũhenje, henjaga nginya gũkĩe, ndinaiho sana, hosana mũthamaki wa thamaki, ndinaiho sana, hosana mũthamaki, ũhe thayũ ngoro-inĩ ũrũkage, ũhe thayũ ngoro-inĩ ndaoya, ũhe thayũ ngoro-inĩ ũrũkage, Jesũ agĩgacoka gwakia, ndinaiho sana, hosana mũthamaki wa thamaki, ndinaiho sana, hosana mũthamaki, ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage, ũhe wendo ngoro-inĩ ndaoya, ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage, Jesũ agĩgacoka gwakia, ndinaiho sana, hosana mũthamaki wa thamaki, ndinaiho sana, hosana mũthamaki, egĩkeno ngoro-inĩ ngũgocage, egĩkeno ngoro-inĩ ndaoya, egĩkeno ngoro-inĩ ngũgocage nginya gũkĩe, ndinaiho sana, hosana mũthamaki wa thamaki, ndinaiho sana, hosana mũthamaki. Mwathani rogocwo rĩu nĩ ihoya tũrahoya rĩrĩa tuongerere maguta, na maguta nĩ roho wake, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwakana tuikare thĩ, nĩgetha tondũ mwathani atũririkanagia we na niĩ nĩ ithuĩ ũtheri wa thĩ. Mwathani rogocwo na tũtingĩhota gwakana tũtarĩ na maguta, na maguta nĩ roho wake, nĩ andũ mendaga gwĩta anointing, na rĩu nĩ ihoya ritũ rĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ egũtũhe maguta make, atĩ kũrĩa guothe tũrĩthiaga nĩ tũrĩkorwo twĩna ũtheri ũcio wake, na tũtigetigĩra kana tũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, nĩ tondũ hamwe na ithuĩ. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ngatho nĩ kũmuona inyuothe ũrĩa mũkĩte nĩgetha tũnyitane na inyuĩ, nĩgetha tũhoe Ngai twĩ hamwe. Atwĩraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa erĩ kana atatũ magacemania nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake kana kiugo gĩake, nĩ agakorwo hamwe nao, na maũndũ marĩa mothe makahoya kana metĩkanĩrie nĩ akamahingĩria.
kugwitikia ati ha Ngai eho ni tondu tutiukite ha ni tondu ni tweine muno no ni tondu tukite kugoca Ngai witu bana sifiwe na nigite ni akakorwo hamwe na ithuĩ koguo haha turi Ngai hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ nĩ gũtwarĩria o mũndũ o mwe witũ o harĩa mũndũ arĩ tondũ ũcio nĩ ithe witũ nĩ mũrata wa hakuhĩ nĩwe tũmenyagĩrĩra nĩwe mabataro mothe maitũ na kĩrĩa gĩothe kĩragũtara nginya ngoro yaku thĩinĩ nĩoĩ koguo ĩtĩkia Ngai ona hĩndĩ kiugo gĩgũkorwo gĩgĩũka atĩ nĩ ũgũtungata o harĩa ũrĩ Ngai wa mũrathime na karibu sana pastor. Amen. Ihoya rĩa mũhonokia Jesũ rĩrĩa oire ihinda rĩakinya agĩthaithanĩrĩra theru matigathũkio nĩ Saitani ndakũgatha Ngai wa igũrũ nĩ kũguũrĩria matarĩ kĩene itho cia ũthamaki wa igũrũ kĩhithe imenyi na njũĩga twayaiki Ngai ngũhoera ona arĩa angĩ matarĩ ha arĩa othe ũtuĩte arũru rũrũ kuma ituri-inĩ ciothe cia thĩ ndakũgatha Ngai wa igũrũ nĩ kwĩguũrĩria matarĩ kĩene itho cia ũthamaki wa igũrũ kĩhithe imenyi na njũĩga amerire manyuĩre gĩkombe o kĩrĩa we mwene anyuĩrĩire kĩa mathĩna ona maithori na kũrumwo na kũnyũrũrio ndakũgatha Ngai wa igũrũ nĩ kũguũrĩria matarĩ kĩene itho cia ũthamaki wa igũrũ kĩhithe imenyi na njũĩga amen ndigũkũhoywo marute gũkũ thĩ awa mũtheru maikaragie matuo mwena ngwatanĩro ĩmwe torĩa niĩ nawe tũtariĩ ndakũgatha Ngai wa igũrũ nĩ kũguũrĩria matarĩ kĩene itho cia ũthamaki wa igũrũ kĩhithe imenyi na njũĩga ihinda rĩa kuma thĩ nĩ ikinyu awa mũtheru maikaragie matigathũkio nĩ ũrĩa mũũru tondũ acangaga ta mũrũthi ndakũgatha Ngai wa igũrũ nĩ kũguũrĩria matarĩ kĩene itho cia ũthamaki wa igũrũ kĩhithe imenyi na njũĩga nyamũ njũi ndĩanire okuo ciĩhumbĩte rũa rwa ng'ondu Ngai wakwa rĩu gĩthure mũcirũmbuia gĩthaka-inĩ ndakũgatha Ngai wa igũrũ nĩ kũguũrĩria matarĩ kĩene itho cia ũthamaki wa igũrũ kĩhithe imenyi na njũĩga. Hallelujah. Ndeto ici tũtiguũrĩirio nĩ tondũ nĩ tũĩ mũno. Ndeto ici tũtiguũrĩirio nĩ tondũ nĩ tũrĩ kĩene. Ndeto ici tũguũrĩirio nĩ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwenda. Tũguũrĩirio nĩ Mwathani ona tũrĩ andũ matarĩ igweta. Tũkaguũrĩrio nĩ Mwathani nĩ ũndũ nĩwe ũtũthurĩte. Aroiga atĩ we nĩ atwamũrĩte atĩ na nĩwe watũrekia tũthiĩ na tondũ rĩu arakĩhoya ithe atĩrĩrĩ tondũ ndigũkwĩrwo marute gũkũ thĩ-rĩ awa mũthingu maikaragie. Rĩu Ngai witũ nake atũtue ũmwe. Ũmũthĩ Mwathani nĩ atwarĩirie ũhoro wa gũtuĩka kĩndũ kĩmwe. Kũrĩa guothe aratũtũma no nginya tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani arogocwo. Na rĩu kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũthome tũgayane na inyuĩ no kĩrĩa tũthiĩte na mbere tũkĩaragia
Oro wa gukorwo urata witu na mwathani uria wa thiini wa gukuhaniriria mwathani arogocwo ni tuwi ria kwetwerwo kiugo kiria gitagwo intimacy na githungu ni kiria kihuthagirwo hihi ni muthuri na mutumia gukuhaniriria ni undu gutire mundu ukoragwo hakuhi na uria ungi muno ta uria muthuri na mutumia makoragwo me hamwe na riu riria mwathani aroiga ati urata witu arenda ukorwo uri ucio no nginya tumenye uria mwathani arenda tungithoma ibuku ria Johana to no guthi turathi na mbere no guo turathomete hindi wengi thiini wa ibuku ria Johana injiri ya Johana 17 na guthoma kuma kamuhari ga 3 naguo muoyo wa tene na tene kenyambiririe mwe nigetha tuigura mwathani aroiga Jesu ni oigire maundu macio agicoka agitira maitho akirora iguru akiuga atiri awahingo ni nginyu gocithia muruguo nigetha muruguo nake akugocithie kuringana na uria wamuheire hinya wagwatha andu othe niguo aria othe umuhete amahe muoyo wa tene na tene naguo muoyo wa tene na tene ni atiri ni makumenye we Ngai uria umwe wama na mamenye uria warekirie na niwe Jesu Kristo we ni ngugocithitie guku thi tondu ni ndikitie wira uria waheire ndute mwathani arogocwo ati Jesu akiuga wira uria hetwo ni ithe arute ni arikitie na riu akiuga aya uhete ni ndamamenyithitie uhoro wa muoyo wa tene na tene na riu uhoro wa na twerwo atiriri ati uhoro wa muoyo wa tene na tene niki ni kumenya mwathani Jesu ni kumenya Ngai ona kumenya mwathani uria atumi Jesu Kristo uria atumire kuma muhuro wa riua na kio kiugo kiria kingi gwenda turumaniririe na kiu ni thiini wa ibuku ria Jeremia thiini wa Jeremia 9 Jeremia murango wa 9 na guthoma kuma muhari wa 23 kiugo kia Ngai kiroiga ati ninge Jehova ekuga mundu uria muugiri ni atige kwigatha ni undu wa ugi wake kana mundu karau egathe ni undu wa hinya uria enaguo ona kana gitonga kigathe ni undu wa utonga wakio no riri mundu uria ukwigatha ni egathage ni undu wa uhoro uyu wa ati ni nyumaniritie ngoro nake na akamenya ati nie Jehova o nie njikaga maundu ma utugi na ngatuanira cira na kihoto ona ngarumia maundu maria ma uthingu guku thi ni undu Jehova ekuga atiri maundu macio nimo mangenagia mwathani arogocwo maundu macio nimo makenagia Jehova koguo mundu haria kiugo kiria turona ni Jeremia ni atiriri muoyo uria twerwo ati kwina muoyo tuhetwo ri ni undu wa kumenya uhoro wa mwathani kumumenya ri na nikio Ngai arenda tukorwo tuingiranite nake muno ri nake mundu gwetwo Jeremia akoiga ati mundu ngigatha ndakegathe ni undu wa hinya uria naguo ona ndakegathe ni undu wa maundu maria angiciria namo no mundu ni egathe ni undu wa kumenya Ngai ona kumenya hinya uria uri thiini wake na kumenya maundu uria Ngai atarie ati ni Ngai wikanaga maundu ma utugi ona ni Ngai uciranagira cira na kihoto kiugo kiria kingi ngienda tuthome ni thiini wa Thaburi Thaburi 33 Thaburi 33 na guthoma kamuhari ga 16 nginya ga 18
kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ mũthamaki gũtirĩ ũngĩhonoka nĩ kũgĩa na ita nyingĩ njamba ndĩngĩteithũra nĩ ũrĩa ĩngandĩru mũno ha ũhoro wa kũhonokia mũndũ mbarathi-rĩ nĩ ya tũhũ ona ndĩrĩ mũndũ ĩngĩguna nĩ hinya wayo kũneneha atĩrĩrĩ ritho rĩa Jehova rĩerekeire harĩ arĩa amwĩtigĩri rĩgakĩerekera harĩ andũ arĩa meriragĩria o ũtugi wake mwathani arogocwo atĩ na hau twaigua atĩrĩrĩ maũndũ maya tũrũ tũtikae kwĩgocera tondũ mahinda maingĩ andũ rĩrĩa mũndũ ona tena hinya kana ta maũndũ marathi wega mũno andũ nĩ agĩagwo nĩ kamwĩtĩo ga kwĩgatha ona kwĩona twakĩrwo atĩrĩrĩ tũtikae kwĩgatha nĩ ũndũ ona mũndũ mũthamaki-rĩ ndangĩhonokio nĩ ũndũ wa ũrĩa ena ita inene rĩa mbara onake mũndũ karaũ ndangĩhota kwĩhonokia nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa enaguo na rĩu-rĩ twakĩrwo atĩ maũndũ-inĩ macio mothe Ngai ũyũ nĩwe tũrendwo tũmenye wega ũyũ ũhonokanagia Ngai ũyũ ũrauga atĩ ritho rĩake rĩerekeire mũndũ ũrĩa mũthingu kwoguo-rĩ mũndũ ũrĩa mũthingu nĩwe ũrĩteithĩkaga ti ũndũ wa hinya ona ti ũndũ wa mbarathi cia mbara ona ti ũndũ wa ita rĩa maũndũ manene twaigua atĩrĩrĩ mbarathi-rĩ no wĩra wa tũhũ ona ĩna hinya mũnene ndĩngĩhota gũkũhonokia mwathani arogocwo mbarathi no ĩgũkue ĩgũtware mbara-inĩ no ndĩngĩhota gũkũhonokia kwoguo-rĩ Ngai witũ arenda kĩrĩa arakiuga nĩ atĩrĩrĩ ũguo atwĩra atĩ mũthamaki ndangĩhota kũhonokio nĩ ũndũ wa ũrĩa ena ita inene-rĩ kana mũndũ karaũ ahote gũkũrwo kana kũhonokio nĩ hinya wake-rĩ ona kana mbarathi no wĩra wa tũhũ rĩrĩa gwatuĩka nĩ gũkũhonokia-rĩ nĩkĩo mwathani arenda tũtige maũndũ macio mothe matikanatũme twĩgoce ona matikanatũme tuoneke na nĩgo nginyire ndoiga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ mahatarĩ Ngai tũrĩ o kĩndũ gĩa tũhũ na hatarĩ na kwendwo nĩ Ngai ona maũndũ marĩa tuonaga na maitho gũtirĩ maũndũ mangĩhota gũtũteithia naguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere 1:31 na tũtigũthoma mũndũ ũrĩa ũkwenda nĩ ũndũ wa mathaa maitũ mũndũ no athiĩ agĩthomere Paũlũ akoiga atĩrĩrĩ atĩ korwo twenda kwĩgana kana kwĩgoca rekei twĩganage nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ ũmwe atĩ nĩ tũmenyanĩte na Ngai mwathani arogocwo na rĩu mũndũ wa Ngai ũrĩa ũmenyanĩte na Ngai-rĩ to kũngania ndeto ikamũiyũra kana agakorwo na ndeto nĩ aciũĩ mũno na nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ moĩ kuonganĩrĩria maũndũ marĩa moĩ mũndũ agathoma na arathoma nĩgetha rĩrĩ ũgĩkararania onage ndeto cia gũkararania nacio onaga cia kuga na niĩ nĩ njũĩ ũguo akorwo nĩ mũhunjia onage ndeto cia gũkĩhunjia na akĩmenyeka nĩ mũhunjia mũnene no akorwo nĩ ndeto iria cia Ngai tũracaria atĩ tũtigũkinya o hau ũhoro wa kũmenya maũndũ no nĩ tũkwenda tũcarie ngwatanĩro itũ na Ngai atĩ ndeto icio ũĩ we ũgathiĩ keheri-inĩ ũgetha ngwatanĩro ĩyo ya thĩiniĩ mũno yaku na Ngai ĩyo ĩtangĩmenyeka nĩ mũndũ ũngĩ ngwatanĩro ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩkinya harĩa ũkinyaga ngoro-inĩ ya Ngai mwathani arogocwo nake Ngai nĩ ũndũ ngwatanĩro ĩno to ndoiga ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia-rĩ ona andũ arĩa ageni magĩũka gũcera-rĩ acio tio matimenyaga ũrĩa gũthiaga mũciĩ ũcio ona ũgĩkorwo wĩ mũũki wa mũciĩ ũcio na wĩ mũrata wa mũciĩ ũcio ndeto iria ciũĩ cia thĩiniĩ no mũthuri na mũtumia ũcio maciũĩ mwathani arogocwo noguo nĩguo Ngai arenda tũkorwo tũkĩmũmenya wega na gĩtũmi gĩa kwenda kũmenya Ngai wega-rĩ nĩ tondũ twamenya ũguo-rĩ ona harĩa tũrĩthiaga mwathani arĩtwaragĩria ũrĩa arĩa angĩ mataraigua ũgakorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ mũno nowe ũraigua ndeto iria mataraigua ona ũgakorwo nĩ kũngĩgĩire na thĩna mwathani akwĩra toya mĩrigo rĩu haha wehere ũrerwo wehere na tondũ nĩ ũrĩ na matũ ma kũigua Ngai-rĩ ũkehera na ũgatuĩka wa kũhonoka ũguo nĩguo Ngai arenda tũmũmenye na twacoka kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩ atĩ Ngai ũcio nĩwe ũtuoyaga andũ ithuĩ andũ matarĩ kĩene ithuĩ tũrĩ andũ gũtarĩ ta ririkana ona hĩndĩ ĩrĩa arutwo matũraga rĩrĩa maiguirwo makĩaria momĩrĩirie moririo atĩrĩrĩ ithe aya-rĩ ti ategi a thamaki koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ategi a thamaki no makorwo na ndeto iria moĩ no rĩu atĩ aya nĩ andũ mena ũmenyo
utari wa muhuro wa riua maundu maria Ngai arituguuragiria ni maria ahithite imenyi na njuhiga na niguo ndaina rwimbo ati ihoya ria muthomokia Jesu ahoire ihoya riri mahinda makinya na tukimugoce tondu areguuriria ria matari kieni areguuriria ria matari no ndu moi na nigetha riri agaruta wira na hiu iria nduhu nigetha aconorithie iria njugi ucio niwe Ngai witu na twamwirekereria na twenda kuigua mugambo wake na twenda kumumenya muno makiria muru na mwari wa ithe witu no kurikinya ihinda Ngai witu atwirathimire ni undu niwe uritua andu aria gutari matuike kindu kuri na nigetha aconorithie aria moi ni moi muno na maundu ma muhuro wa riua maundu-ini maya mothe ni kuga atiriri ati ngwataniro ya thiini itu na Ngai ri niwe gutuma ithuĩ tumenye ati ithuĩ tuturaga ti tondu witu ithuĩ enyewe ti tondu ni kwaritio maundu mega muno ti tondu ni kurerwo maundu mega iguru ritu ona kwa guoyohanio ri ithuĩ tugakorwo ti ta tuiguaga macio mwathani arogocwo ni undu tutingiguoya ni undu twina kindu kingi tuwi na nikio muini wa rwimbo ngeini akiuga atiriri ati gwathanwo kurakarwo nie ngakena muno makanyumba cia ihoru nie ngaikara nja maruganira maruga ngagakumaria amen nginya mwathani agacoka kwoguo ri we urikoragwo maundu macio tondu timo witiirwo ri andu marionaga wi mukigu no Ngai agaguteithia ati ngomathana kurakarwo we ni gukena urikenaga wanike andu maririgagwo uyu katarakaraga kai mathina maria na mona ngimuruma katarakaraga no ni tondu we ni uri no ndungi wina gutukungi wa kuigua uria Ngai aroiga kiu nikio gigutuma tuhote gutuika andu a gutorania mwathani aheo goci na kio uhoro wa gukorwo tuiguithanitie na Ngai ri ni ugutuma tugie na ugitiri toria mwana akoragwo agitiritwo naguo ni mwathani arokumio ni ngwiraga andu atiri hindi ya twakuraga ri wetikitie thoguo gutire mundu ungimuhura na wetikitie riria thoguo mucii ona no muikare na murango utari muhinge na gutire mundu ungitonya na riu Ngai uyu witu ri ni Ngai ithe wa maithe maitu kwoguo ri ni Ngai ithe wa andu othe aria manakorwo kuo kwoguo ena hinya na kwoguo ri ati Ngai ni egutuma tugie na ugitiri no riu thina ukiri atiriri twaga gukorwo twi hakuhi na Ngai ri twaga kumenya Ngai uyu wega ri thina uri ukira haha Ngai uyu tondu ni arenda gukwariria ri na we nae nduramuthikiriria tondu mutire na ona akiria ndoiguaga tondu mutire na ngwataniro yo numu nake kwoguo ndoiguaga kwoguo ri ona kwenda guguteithia ukaga guteithika nikio arenda tugie na ngwataniro nigetha thie ona ugwati agakwira mwana wakwa ehera haha kana mwana wakwa thie urio kana thie umotho kana rugama haha kana ukira thie riu no nginya tukorwo tukuhaniririe muno na Ngai nigetha tuigue uria arenda kuga toria ithe wa mwana amenyagirira mwana na thiini wa ibuku ria Galatia 3 na muhari wa 26 iroiga ati ithuĩ ni tutuikite ciana cia Ngai ni undu wa thiini wa Jesu Kristo kwoguo ri ithuĩ tutire andu agwitigira tondu tungikorwo tutuikite ciana cia Ngai ri Ngai uyu niwe mwene thi yothe uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa ibuku ria Thaburi 24 ati thina yothe ni ya Jehova na kiria giothe gikuo kwoguo gutire kindu ona kimwe githino gitari kia Jehova na kwoguo ri gutire hindi tungiaga kiria giothe mwathani angienda uhoro wa gukuhaniriria na Ngai ri ni uritumaga agatwira undu tugeka maundu ni undu wa kwenda Ngai ucio tugeka maundu megutuma nginya andu othe mone ati ni tunyitaine na Ngai mwathani akumie ni nguga atiri kiroko uhonokio tutiguraga na ndongirutira uhonokio ndongiruta wira nigetha ugie na uhonokio no uhonokio ni utumaga urute wira waku na hinya Paulo akoiga atiriri ati rutagirai wite uhonokio wanyu wira na kuinaina kwoguo ri thutha wa kuhonoka niguo wira uroka uria mwathani arenda tumurutire na ibuku ria Jakubu 2:23 ri ikauga atiriri ati Efraimu na undu wa gwitikia Ngai agigituo muthingu naguo wira uria Efraimu arutire niguo watumaga oneke
ati we ni murata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mundu muri urata ri ona andu mangicuthiriria ri mangimenya naki. Ithe andu matimenyaga wi murata wa mundu ni maundu maria mwikanaga na mundu ucio. Maundu maria mwikanaga na mundu ucio ni matumaga andu mamenye ni muri urata. Nake Iburahĩmu ni undu wa uria endete Ngai. Maundu maria ekire magituma Ngai atuike murata we. Uririkane ari murata ina njira ya atiriri ati ona riria athiaga guthukia Sodomu na Gomora ni erire Iburahĩmu ati kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati athuri acio mahitukiire kwa Iburahĩmu ri thutha wa maria na manyua ri makiuga moimagare ri ati Jehova akiuga ati no hote kuhitha murata wakwa undu ndirathie gwika. Koguo murata wa Ngai ri ni ariragwo maundu maria materagwo andu aria angi. Mwathani arokumio ni urimenyithagio ona mauru magiuka ati na Ngai mwenyewe akoria no hithe Iburahĩmu murata wakwa. Na rikiuria ni ati Ngai no ige oguo oige muthi uyu oige atiriri onora kuthia gwika kwari no hithe Pastor Kiguru no ndimuhithe nyina irimu no ndimuhithe maundu maria ndorete guthie gwika. Rekei tutuike ati tungikona orata na Ngai ona maundu maria mekuo urikoragwo we onako Ngai ndekugaruruka kana gutiguthi uria ukuhoyaga no maundu macio ni megutuma umenyeke nima wi murata wa Ngai. Mwathani aheo goci. Nario ibuku ria wa Efeso 3 kamwari ga 17 nginya 19. Mwathani aronania uria Kristo erirĩirie ngwatanĩro ĩno na mundu wake. Kristo ni erirĩirie na negwĩciria ibuku rĩu nĩ ngũthoma ibuku ria wa Efeso murango wa 3 ngũthoma kamwari ga 17 nginya 19. Ningi ati Kristo aturage ngoro-ini cianyu ni undu wa uria mwitikitie nigetha muhandwo mugie na miri thiini wa wendani na mugakorwo gitina-ini kiaguo. Na tondu ucio muri hamwe na andu aria othe amure muhotithio kwigwatira wega wendani wa Kristo uria waramite na uria uraihite na uria uthiite na iguru na uria urikiire nathi na mumenye 19 na mumenye wega o wendani ucio ukirite kumenya guothe nigetha muiyurio uyuru wothe wa Ngai. Oguo niguo roho wa Ngai erirĩirie. Oguo niguo erirĩirie tumenyane na Mwathani ati akoiga atiriri ati wendo uria Mwathani atwendete naguo tumenye urikiru wa wendo ucio, tumenye waramu waguo, tumenye ona uraihu waguo na iguru. Oguo niguo Mwathani arenda. Na riu ri warie waguo ri ni atumenye atiriri ati moko ma Ngai Jesu witu mutharabaini moko make mari mothe maramitio kana makigucio makiambwo mutharabaini. Wendo ucio ugakinyira thi yothe. Moko ma Ngai maiyuire kundu guothe ati ona korwo ni guku uria gwatinda gukirwo ona korwo mundu no erwo nduguikara guku ringi moko ma Ngai mena warie munene muno wa gugukinyira o kuria ri na kuria guothe ungithie. Mwathani arogocwo. Na nikio na riria tutari hamwe na katuika moko ma Ngai mena warie munene muno na ni wa gukinyira thi yothe. Naguo uraihu kana length ya Ngai ni atiriri ni ati length yo kana uraihu ucio ri uthamburukite ugakinya kuma kiambiriria nginya muthia wa thi. Mwathani arogocwo. Ati ni wendo ucio ni munene muno wambiriirie thi tanombwo no gakinya nginya haria thi gathirira.
Kwoguo ri ona twathi nikiorero ni wa tene na tene tondu ona thino yathira tugakorwo turi o wendo-ini wa Mwathani. Kwoguo wendo wa Ngai nduri hathara na tugukorwo naguo ihinda riri nginya riria ringi ririuka. Naguo uriku uratumenyithia atiriri ati wendo wa Ngai ukoragwo uri muriku muno na nigetha mabataro maria me ngoro-ini yaku maria ona mundu atangimenya Mwathani ni aramona. Muriku wendo ucio ni muriku muno ati ona kuria guothe ungiigio irima iriku muno ni andu Mwathani wendo wake uri okuu na ni ekuhota gukorwo hamwe nawe. Ngai uria wakorirwo na Danieli aikio irima ria miruthi ari nake kuwa githa ati Danieli athathayagia miruthi tari mburi na rocini akiumira ri Danieli ndari handu ahararitio. Mwathani arokumio. Ucio uriku wa Ngai wa wendo wa Ngai gutire kundu kuriku muno ngithie wendo wa Ngai wage gugukinyira. Naguo raihu na iguru ukinyite nginya giti-ini kionene kia Ngai. Mwathani arogocwo ati ni undu wa wendo ucio wi giti-ini kinene kia Ngai ri nikio Mwathani oigire ni eguikuruka thi. Jesu agitumwo aikuruke thi tondu wendo wa Ngai hari kirindi. Uguo niguo tuthomaga Johana 16 iria 3:13 iria yoyo nginya ni ciana ati ni tondu uria Ngai endire kirindi agituma murio wake wa mumwe nigetha uria wothe uri mwihokaga ndakanore. Mwathani arogocwo. Kwoguo wendo wa Ngai ni muraihu muno na iguru ugathie nginya ugakinya giti-ini kia Ngai. Uguo ni kuga atia ati hindi ria ona kiriro giaku na gukaya gwaku irathie ri ni igukinya giti-ini kia Ngai na Ngai no egukuhonokia. Ngai ni egukuhonokia angikorwo ni atumire Jesu na nikio arenda tuikare hau hariwe. Kamuharia 17 niguo twathoma ati ithuĩ tuikare ukinyaniru-ini wa Mwathani na nigetha tondu wendo-ini ucio hau niho turimenyaga maundu maria Ngai aratukania na maria aratwira twike ati ni gutura hau thakame-ini ya Jesu na tugaikara ho na tugaka uikaro ti handu urathie ugite ukiumaga ugacoka rucio ukoima ti gutura uturaga ho. Kwoguo kindu no kihanike o kiria giothe iri utariho no Mwathani arenda kuria guothe turathie kana ni wira-ini tugakua ukorwo ho wa Mwathani tugathie naguo kana ni njira-ini kana ni nako turathie kana ni cira-ini twetwo kana ni ria turarumo ene uyu ndungi ungikorwo na gukorwo ho kwa Mwathani ri ona ungirumwo mwari na mwari wa ithe witu tondu Jesu hamwe nawe ri uguthi kuigura kanwa kamenya uyu Mwathani haha. Kwoguo ndingiuga uguo ngwendaga kuga akorwo ni wira-ini andu mathi gugukirira weciria kwiyaririria agakwira ndihana ni nie ngwaragiriria. Kwoguo ndukwiyaririria. Kwoguo ri Mwathani arenda gukorwo ho tuture ho gukorwo-ini wake na Mwathani arotuteithia tondu uhoro wa gukorwo ho kwa Mwathani ni mukuririkana ona hindi iria maundu moka makuguoyohania. Mwathani angikorwo i hamwe nawe we nduri makaga. Mwathani arokumio nduri makaga na nikio atiriri riria Mwathani augire ati ni agoka athondeke giikaro thiini witu na nigetha toyurwo ni Roho Mutheru ri gukorwo ho kwa Mwathani ri kuri tumaga twambiririe kumenya uguo twethoma uraihu no rikiru wa maundu maria Ngai araria na ithuĩ nĩ tũgũtũra nĩguo. Taririkana maũndũ ma methino nĩ makuguoyohania no akorwo presence ya Ngai ĩ thĩinĩ waku we nĩwe ũtangĩtigĩra. Ta wĩciria ũhoro wa Elisha aikarĩte marigicĩrio rĩ tondũ Roho wa Ngai tondũ menake nĩ amũguũragĩria maũndũ no ndungata rĩ ndĩamenyaga mũndũ gwĩtwo Elisha ona magĩgoka tondũ mogire atĩrĩrĩ ati he mũndũ thiaga kũheana ndeto citũ. Ndeto iria twaria mũcemanio-inĩ he mũndũ thiaga kũheana na tũtiũĩ nũ. No rĩu rĩ mũndũ wa hau akiuga atĩ ti mũndũ ũngĩ ũheanaga ndeto nĩ Elisha tondũ nĩ mũnabii na nĩ aguũragĩrio nĩ Ngai. Agĩkĩrwo thiĩ mũmũgĩre agĩkinya mathiũrũrũkĩria nyũmba ĩrĩa yarĩ ya Elisha rĩ ndungata yahingũra ndirisha rĩ ĩkiuga mũrũ wa mwathi wakwa
turi arigicerie no mundu gwitwo Elisha aikarire gite-ini ena thayo niki tondu we ona akorwo ni arigicerie ni onaga kiria gitonagwo ni ndungata mwathani arokumio ni onaga andu aria mamarigiceirie na ni itainene gukira riri marigiceirie Elisha akiuga atiri Ngai muhingure maitho niguo one mwathani arogocwo koguo ri uhoro wa gukorwo tukwaniye muno na Ngai uritumaga tuhinguke maitho tukona maria andu aria angi matarona na nikio tungihota kurugama na riria angi matararugama to ni turi na ndu tuwi ni turi na ndu tuiguite ni turi na ndu tuonete mundu gwitwo Elisha anyita andu acio ameraga ukai tukamuonie makamurumirira matwarwo kuria gwithu ciao gatagati kao aica mwatha akirwa mahingure maitho andu acio makigia na gwitigira na makigoca Ngai wa iguru mwathani arogocwo koguo ndu uria Ngai aratwikira ti nigetha twiyonanagie twirirwo haria atiri tutikanegocere maundu maria twinamo maundu macio mothe ni makugocithia Ngai na ni makurehagira Ngai ugoci tirira Ngai agiringa kiama tugage ati no akiona ni ndakwira njigagirira mundu moko akahona ni no kwaria njaragia kigo oguo tiguo Ngai arenda maundu maria ngikagereire kuri ithui matuike ma kumugocithia na mundu gwitwo ta wirorere naguo thayo uria Ngai aheanaga Ngai ni arituheaga thayo ta weciria horo wa mundu gwitwo Vita ri ohetwo na akamenya rucini ni akoragwo ahuritwo na akahingirwo rumu ya na thiini iria ena ihingo ingi igiri na muthigari akaigwa hau na minyororo na gatagati-ini ka uru ucio wothe ri Petro ari toro wegirwo ni uracario ni andu ona ndungikoma no mundu gwitwo Petro anyitwo na atwarwo hau na arangeirwo guo ari na toro mwega niki ni amenyaga atiriri otore Jesu erire Herode ri kana Pilato ri ati we nduri undu unginjika utahetwo watho kuma iguru koguo gutire mundu ungigwika undu marana mwari wa ithe witu ataheo watho kuma matu-ini na Ngai araheana watho to ni arenda kwigocithia mwathani akumio Jesu atindite akirite no rire igire atiriri urakirira githe nduri na hinya wa kuga urekio kana uragwo akimwira nduri na hinya utahetwo kuma iguru nduri undu ungika riu nake mundu gwitwo Petro ni amenyete oguo ati andu ayo na kunjuraga no makorirwo ni tondu ni mahetwo watho ni mahinguririo kuma iguru manjurage koguo Petro ari na thayo utangiamenyekire uria utari nikio turigia na thayo andu magakura makoria iyo ni thayo akoragwo na thayo kari wa muthemba uriku uyu ni thayo uriku uyu akoragwo naguo ona riria bati guko akirira ndararira ni tondu ni kuri na thayo uhetwo thayo utahana maria mangi thayo aria andu matangiona na nikio riria urathie Petro akomire nginya riria muraika kiukia Ngai kiuga atiriri muraika okire kumugutha amukirie oguo ni bwana ari toro biu ndaikarite ugu akiona muraika agiuka ona nikio Petro na riria athiere cia ni kurota ararota nginya riria hinguriirwo kihingo na akiumagario niguo amenyire ni mwathani uraria koguo uhoro wa kumenyana na Ngai gukuhaniriria na Ngai gugututeithia ithugi kumenyana na Ngai wega ututeithie gutuhonokagia mogwati-ini ututeithie gutwaranaga na Ngai tukona hinya wake ututeithie kumenyaga ati ona riria twi uru-ini uru ucio ndungituhota ni undu twitikiritio no ndura wothe ungitukora ni tondu wathani ni uhetwo kuma iguru no rekwo nigetha Ngai agocwo baba ni twagucokeria ngatho ni twakurathima ni kiugo giaku mwathani ni thengiu Ngai we ututhikagiriria no kaigwa tukiaria baba ni ndahoya utuhe gwitikia utuhe gukumenya makiria utuhe gukuhaniriria nawe makiria na nigetha wendo ucio uracaria Ngai unyite thiini witu na nigetha muthenya umwe mwathani ona riria uru ungikorwo thimbite ta matu ithuĩ no tukarugama na ni tukatoria na ni twatoria ngumo no goci ni ire gucokagirira mwathani Ngai wakwa kiugo kiria twaririe rucini reke mwathani wona watwika wa gutwikira maundu manene tutikae gwitia na tutikaneone no ureke mwathani ona aria mangiuka baba tumonagiririe njira ya kuriwe tumonagiririe na njira ya matu-ini tutikegoca ni undu wa maundu maria mekikite twacokia ngatho na twakurathima ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahana twacokia ngatho amen thank you ni turakio kia Ngai kio kia Ngai kigana Ngai mwathani rogocwo
makinya mahinda mangĩ ma kũheana indo iria tũkĩire nacio tũragwo tũkana iheo nyũmba-inĩ ya Ngai nigetha tũmuonie atĩ nĩwe mũheani wa indo ciothe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Ile tũkũina rwĩmbo rũruaga rũciinĩ tũhande mbegũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo Jesu nĩ etereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehera magetha maitũ. Ũguo nĩ wega tũkamwĩra Mwathani ndakorwo na bata na magetha manyu, endaga kuona kana nĩ mũmwĩhokete. Ũguo tu ũkamuonia nĩ ũmwĩhokete. Mũthenya ũngĩ pastor tũririkanagia ũgĩkoke ndĩtigĩkũigana ona 20 itingĩkatia itingĩkũigana ona 100 itingĩkũigana. Bata nĩ gũkorwo wĩna meciria magima na meciria mega makũmenya kũrĩa indo icio ũraruta na weka ũguo nĩ wĩka maũndũ manene. Rũciinĩ tũhande 427 nĩ tũhande mbegũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo Jesu nĩ etereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu na kwĩheho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere. Handĩrai Jesu na mũmũrithĩre ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ. Twarĩkia kũgetha nĩ agatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ. Twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere. Mwathani arogocwo. No kũmũririkania nĩ twamũkagĩra ceki kana cash money, ici nĩ mbeca baribari, na ũngĩenda kũheana na mũtambo no ũheane na Zelle. Ũthiĩ hau Zelle wandĩke Ebenezer Grace Worship Center @gmail.com. Na mũndũ ũngĩ ũngĩenda hihi ũkĩenda kũheana na njĩra ĩngĩ no ũtwĩte ũthiĩ harĩa WhatsApp-inĩ kana no ũthiĩ haha mũtambo-inĩ wa ũtũũrie na nĩtũgũkwĩra tũgũkĩheana. Na Ngai witũ mũrathima na mwĩke wega reke tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi ĩrĩa twarehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twendete na wendo ũtathiraga kana ũtahũahũaga, nĩ tondũ we nĩwe ithe witũ na twĩ ciana ciaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ ũtũrĩte Mwathani tũtuĩke a gũtherema na watwĩra Mwathani tũkwĩhoke. Na wona twakwĩhoka gũtirĩ hĩndĩ tũgaconoka, tũteithie gũkwĩhoka. Ona kũririkanaga atĩ kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Mwathani we nĩwe ũtũhete, nĩ tondũ nginya ona muoyo nĩwe mũheani. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ ũguo tũtugĩte na maũndũ marĩa mothe ũtũhete. Ona gũtũhe rĩera rĩega rĩa kũhota kumagara na gũcoka nĩ kĩama nĩ gũtugwo tũtugĩte. Ona mĩĩrĩ mĩega Mwathani ĩtarĩ na mĩrimũ, ona bamĩrĩ Mwathani citaratũtindia thibitarĩ, no ũtui waku Ngai. Ona rĩrĩa Mwathani mangĩkorwo nĩ arwarire kana magakuĩrwo Jehova, ũromaririkana, ũmarora maitho maku maritha. Reke Mwathani no Mwathani mangĩgĩa na kamweke ga gũthiĩ gwĩcarĩria rũboco rwa o mũthenya, nĩgetha matige kũhoya na nĩgetha matikanaconoke kana macinwo nĩ andũ Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Ngai ririkana andũ aya aku Ngai. Ona arĩa angĩ Mwathani maragwĩta nĩ tondũ ũndũ fulani kana ũndũ ũngĩ Mwathani, ũromaririkana tondũ nĩ ũiguaga mahoya ma andũ aku Ngai. Nĩ tondũ matũ maku matirĩ njika, ona maitho maku matirĩ njereri, nĩ wonaga na nĩ ũiguaga. We wombire maitho nĩ wonaga, ona wombire matũ nĩ ũiguaga Ngai. Ĩtĩke ihoya ritũ Jehova. Ona Mwathani merirĩria ma ngoro citũ tũmeranĩte kũrĩ we Ngai, nĩgetha ũcemanie namo
ona maundu mamwe tubangite mamiturire itu kana macina citu mwathani utuko wa kumarathima ona tuika gutongoria mo witu tukimagara ha mwathani torana hamwe na ithu utumenyerere no turie no turangire ni tondu mwathani witagwo mwathani ati niwe murithi uria mwega na ni tu ni guturithia na thiini wetu ra Jesu tuhona tucokie ngatho. Amen. Amen. Thank you gyo murathime na mwike wega nitokinyia mwisho wa service itu. Tusemanagie hawa kimya giki kwe mweke uka nigetha uge na mahinda na Ngai waku tunyitanire na tuhoye Ngai twi hamwe na twika ugu ni tondu wa kwenda Ngai. Bwana asifiwe. Thiro mwika wega na murathime ona muturie na tumethi wake umwarire na ro muhe thayu na gikeno giake reke turike na kirathimo na riu wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo kwatano ya Roho Mutheru irogenirwo na hingo ciothe tene na tene. Amen. Muthina Jesu na mugatugatire Ngai.